Nĩ hathara ya mwaki ũrĩa kũratuĩka umanire na tawa wa kagwatĩra na wacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwana ũmwe. Kĩndũ gĩa Kaana rĩ nĩkĩo kĩratũmire niĩ kwanza nyume ndauga hena mwana ũrahĩra nyu tondũ tuona kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki. Gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ moretio magiĩ na ũmenyereri rĩrĩa marahũthĩra indo irakuruhanio na mwaki nĩguo kũgitĩra hathara ta ĩyo. Mũgakoragwo mũkĩrora mũno ũhoro wa tawa ũrĩa mũratũmĩra hwaĩ-inĩ, ona ũrĩa mũraiga maguta, ona andũ arĩa mena kivikivi magakoragwo atĩ ona magũra betũrũ kana diesel mamenyage atĩ matikamĩiga nyũmba kũrĩa andũ marakoma. Mwena wa Murang'a andũ a nyũmba na arata a andũ arĩa marakuĩrĩire mutino-ini wa barabara nĩ macemanirie kanitha-inĩ ũmwe nĩguo kũmanĩrĩria na kũhoera arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Ciana iria citarĩ hono tũngĩhoera cihone, iria ciĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa angĩ matigirwo nĩ ciana magerie kwĩyũmĩrĩria. Mutino ũcio wahanĩkire rũcinĩ rwa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arutwo magĩthiĩ cukuru. Nakuo Thika ekwĩrwo mũgwanja nĩ makinyĩtio igoti-inĩ magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũhũri biacara ũmwe kuma mwena ũcio ũrĩa wakorirwo oragĩirwo mũciĩ gwake. Ekwĩrwo acio arĩa nĩ hamwe na mũruti wa wĩra wa muonjoria ũcio nĩ maikirio rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrwara gwa kahinda ga kiumia kĩmwe gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.